Ni mwako wa nyumba igana rimwe cia borithi kaunti-ini ya Kajiado iria cihũthĩrĩte milioni igana rimwe rĩa 22 na iria ciatanyĩtwo gũkorwo cirĩkĩte mwaka wa 2017 na nginyagia ũmũthĩ citirĩ ciarĩka, iria ciakĩtwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana. Agĩthũrima tabarĩra ĩno, CAS ministry ya tabarĩra cia waki na ũkui wa vinya Ndeti nĩahete mwene kandarathi notithi ya gũkorwo arĩkĩtie mwaka ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kwaga ũguo akanjĩrwo kandarathi yake, gũkũ akiuga gũtirĩ tabarĩra ingĩ cikwambĩrĩria mũira wa tabarĩra 46 cia waki wa nyũmba cia borithi cirĩkĩrĩire guothe bũrũri-inĩ. Tuko na miradi more than 46. I think 46 of these units all over the country. Na Kajiado County mko na ngapi? Na 2. Hizo tukimaliza, askari wetu wa AP na polisi wataweza kuishi vizuri. So now here we are coming to put the contractors on notice because we have checked as government, we have paid them. Hakuna certificate is pending to be paid. So wao wakuje wamalize kazi yao tuweze kuhand over hizi projects. Na Mheshimiwa Rais amesema vizuri. Hakuna project mpya itaanzwa kama zile zingine hazijafanya nini, hazijamalizwa. Gwĩkururia kwa mwako wa nyũmba icigo gĩcũngĩrĩria borithi a kaunti ĩyo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũikara nyũmba-inĩ nini kũrĩa ona citamaiganaga, angĩ magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũikarania nyũmba-inĩ icio. County Commissioner wa kaunti ĩyo Joshua Nkatha agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. APs kwenda kwa polisi wameshindwa kupata nyumba za kuishi katika police station, so wanakuwa housed na wenzao wa AP. So huu mradi ukikamilika itatusaidia kuhamisha wale askari wote na wale wanaishi nje wakuja waishi pamoja, na itatusaidia sana for the purposes of control. Most of the police the policemen in this county are sharing at the AP's post while we have buildings like this. Really it is not fair. Muoroto wa kũnyihia thogora wa marĩhi ma nyũmba na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana wagĩte gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa wagi wa waki mwega wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa ũcori wa nyũmba ministry-inĩ ĩno Kabugi Mũriũki akiuga ona kũrĩ ũguo kũrĩ na mwĩhoko amu rĩu bũrũri-inĩ ũrethondekera indo cia waki wa nyũmba. These materials initially used to be imported wholesome. Now they're being fabricated locally, manufactured locally. We have more than 5 farms that are making them locally, so they are available. That's the Buy Kenya Build Kenya. Of course, there are a few components that are imported, but they are worked. The finishing work is done locally. Yeah, so is the way to go. Itanya rĩa waki wa nyũmba ici waumanĩte na gũkorwo kaunti ya Kajiado ĩrĩ na ũkunderu wa nyũmba cia gũkombora. You can go even 10 floors. So long as Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara.